Andũ maigĩte ngũhunyũkĩra gĩcagi. Nĩ we ũyũ rĩu. Nĩ niĩ ũyũ mwathani ndĩ gĩtende igũrũ kĩa muto. Ndĩrakonderwo gũkonderwo Ngai. Ngwĩreke. Ndĩrakonderwo Ngai ithe witũ. Oi Ngai amũkĩra ngatho na ũgoci ciothe. Na thũ ciakwa mwathani ithe witũ rĩu ciĩ kamera-inĩ. Ngai. Ngai nĩ hau ũguo wĩkomere. Kahari nduere thũ ciakwa haha. Rĩu wĩikare hau wĩrelax. Maĩ ma no mongererwo? Ĩĩ no nĩ ngũkuongerera maĩ. Ngwendaga nĩgetha ndikae gwĩka atĩ kamera-inĩ ngũgwĩkĩrĩra maĩ makinye nginya haha nĩgetha ũcũnge enda ũkome hau. Mũtwe waku nĩ ũraigua wĩ comfortable kana ngũhe gapirũ gaka? No he gapirũ. Gapirũ gaka. Ĩĩ, njigĩre hau. Kau. Ndĩrakũgeithia mũrori wakwa njoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marirũ. Na mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩ na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaũntĩ ya Kĩambu gũkũ gwĩtagwo section 9 kũndũ gwĩtagwo Thĩka. Tuoka gũkũ nĩ tondũ tata wanyu wa mũrĩo tũkoretwo tũkĩmwetha kwa ihinda inene na tũkoretwo tũkĩmuona, but we have decided today to come and surprise her tondũ tũkoretwo tũkĩmuona na njĩra nene mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie wabici ĩno. Ithuĩ tũtirĩ tuoka gũkũ, tuoka kuona wabici yake ĩhana atĩa, athamĩire kũ, maũndũ make mahana atĩa, na nĩ tũiguaga gũkũ nĩ gwĩkagwo massage, angĩkorwo no njĩkwo massage njĩkwo massage, angĩkorwo nĩ kũhaganagwo na niĩ hagwo, kaharia hagwo, ithuothe show ĩkorwo ĩ njega. Tũkwenda kũnyita ũgeni tũgĩthiĩ kwarĩria tata witũ wa mũrĩo gũkũ nĩ gwake. You can see the gate is getting healthy, stay healthy with Caro your health coach. Ĩrĩa atigĩtie haha no kwandĩka tata wa mũrĩo, na nĩkuo twathiĩ kuona kawabici gake. Ũguo nĩ kwenda kũmũnyita ũgeni for the support, for the love. Ndũgetĩkĩre kwaga kũ like video ĩno, ndũgetĩkĩre kwaga gũ subscribe, ndũgetĩkĩre kwaga gũtũnyita mbaru, ndũgetĩkĩre kwaga kũrũgama hamwe na ithuĩ. Karibu sana, tũthiĩ tũmũ surprise. You can see here, you can see here Kahari. This is Rejuvenating Nature's Beam. As you know that this is her company, and you see a new place. So kuja. Hari you are. See, you can see the beauty of it. Ici nĩ indo Kahari? Nĩ nyanya. Ici ciĩtagwo nyanya. Na ici nĩ ciongagĩrĩra mandacu, by the way, ici nĩ ciongagĩrĩra mandacu. Ũngĩigua mandacu maku, ĩno nĩ from an amateur. Amateur nĩyo ĩtagwo ũguo. O nĩ ũguo, na nĩona nginya gũkũ nĩ na igwe na ndwĩ ciothe. So karibu sana huku sasa. Haya. Ngai kamũtarĩ. Ngai, nĩwoka gũkũ? Ngai, kamũtarĩ itherũ. Ndũngĩhagĩka Kahari. Nĩ tuoka gũkũ. Ngai, karibu. Rũgamĩte hakuhĩ na kĩoro. Ndakũnjambĩria. Ĩĩ, you know, Kahari monie, Kahari monie, this is not washroom. Ithuĩ mũrĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ? Ekũiganĩra he Kristo. Ah, we. Ngai, Kahari. Yes, tumekuja kuona mahali ulihamia. Wow. Ndĩrathiĩ ngĩmathomithagia rejuvenate. Njumĩte na kũrĩa barabara-inĩ, by the way. Wow. Nimekuja tu hivyo hivyo nikionyesha. Habari. Ah, tutikoragwo tondũ rĩu rĩ ĩno ti sexy andũ maharanĩrie. Ngai. Rejuvenating nature's big. Wow, yes. Eh, ndagwĩta sex, ndagwĩta sex waigua wega. Hey, karibuni sana. Thank you so much. Huku niko turokire. In fact, we haven't seen inside, but we can assure you it's a very beautiful It's a beautiful place. Eh, Thank you so much. Like the way we see, o ũrĩa tũkuonaga na igũrũ no thĩinĩ no twĩhokaga noguo kũhana. This is where faith works. Gũkũ kwĩna maũndũ mangĩ tũmangĩrorera thĩinĩ. Ũkwenda kũrora? Nĩ tondũ wa wĩtĩkio wakwa. Na nĩndĩrĩga kũigua kwa Makenzi. Ndigara kule tuko hapa Shakahola kwa Mackenzie. No rĩu wauma kũ we? By the way, tuma tuma rĩrĩ tuma na cũgũ tuma kũrekodi Mburu ndegwa Mburu. Ndegwa eh Ĩ wagakengere tuma nake rĩu tũranakaria atĩrĩrĩ reke tũthiĩ tũkare mũndũ ũyũ kũrĩa athire, but we were very sure atĩ nĩ gũkorwo wabici. Wow, wow. Thank You say hi to Njikaraga Ngai, karibu sana mwĩroreri witũ. Atĩ wĩna slipper? Ĩ ndoka na nginya slippers tondũ No ũrĩa- ndaigua no ũrĩa kwariũre. ũkomando kana wacenjirie. Kuma nderaga naye ndĩrarumire kĩrabu kĩu. Eh. Ĩ rĩu koguo ndĩ ũguo mwĩroreri wa Rĩu eka cistiringi-rĩ. Rĩu ũratũma njonoke nĩkĩ surely? Ũratũma njonoke Sasa nĩkĩ? ukuhe morale to create Wow. confidence in Ah, you. mwambora kĩu. Tondũ ĩ advantage itũ rĩ tugaga atĩrĩrĩ, we call things the way they are. Yeah. Oguo nĩ iniũrũ nĩ iniũrũ. Aya na rĩu tũkirie. Ũmakirie. Say hi to ya. Karibu sana mwĩroreri wa Mũgwa Karanja MCTV. Ndiramenya mwarutio ha no gũkũ tũrĩ nĩ Thika taũni kũndũ gwĩtagwo section 9 na gũkũ nĩkuo ndĩrokire, gũkũ nĩkuo timu yakwa yothe ĩrĩ, na tondũ nĩeka kĩũndũ kĩu nani no ngũmwĩka kĩũndũ kĩngĩ. Nĩ ũkũnjĩka. Ũguo nĩ no mũhaka ngwĩke kĩũndũ. Nĩ ũgũtiga wanjĩka. Ndagwĩka kĩũndũ. Afu ngũmicĩte ma. Ngũmicĩte. Kari arakena igua nĩ ũkũnjĩka. Kamũndũ no kaganua na tondũ akorwo thutha wa Ũmenye ndikwĩharĩria kwagana ũmũthĩ. Ino ici no tikwagana. Kwagana nĩ kwaria ma. So you Yes. can take us through your office. Ngai, karibu sana. These are new. Wow. Thutha wa mwathani Thutha wa- nyũmba kũhĩa. Reke ngwĩre arĩa ikahiũ tiguo ĩhũaga na Ngai nĩ arĩhagĩria kĩndũ na kĩngĩ tondũ gũkũ nĩ ũĩ rĩu nĩ wokĩte kũrĩa kũngĩ. No ona nĩ ũgũthiĩte na kũu. By the way, hena ndahũrĩra one of ya ndaramenyaga ndũrĩ kuo. Koguo he mũndũ gũkũ wanjuga wauga. Ĩ, hena mũndũ. Ehe. Okay, sawa. Na tũrari nake nĩ kahari. Oh, Eh. kahari gũkũ ahota. Na probably nĩ mũiki. Of course gũkũ ndĩramenya atĩ mũndũ ũyũ mwaria nake. Eh. Karibu sana gũkũ nĩ Rejuvenating Nature's Green kũu nĩkuo tuokire na no ndingĩmaindi guo twathiĩ gũkĩra andũ nĩkĩ twĩkaga kũmonia, so ũka ũka nĩgetha wone. Eh, Betty, arĩa nyũmba tũkoragwo ũguo tũgĩkorwo ũguo kũu nĩ staff ward nĩ tondũ nĩ riko. Yes, karibu Yes, sana. Eh, karibu sana. Thank Ũyũ you. nĩwe Betty wĩtagwo manager witũ andũ arĩa Thika nĩ mamũĩ arĩa Oh, mokaga okay, Thika. okay. Arĩa mokaga Thika mũno nĩ mamũkoraga gũkũ Eh. na nĩwe ũkĩrĩ thaa ici haha. So gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩega. Nĩ kĩega mũno ĩ. Karibu sana. Eh, the nice seat by the Karibu way. karibu karibu gũkũ Eh. nĩkuo tũkĩrĩ. Mhm. Eh, hau ũikarĩte nĩho mũndũ agĩikara ageterera kana harĩa kana harĩa kana harĩa twĩna kũndũ kũingĩ. Wenda tũmaĩ tũgakũhe tũmaĩ twa dispenser ya kanyũngũ. Na ĩno nĩyo nduka itũ kwa ihinda. Wow, Kahari, can you show them the shop? Ĩno nĩyo nduka itũ The ĩrĩa display, Ngai the display ũũ nĩguo itself. Ngai ekĩte, ũũ nĩguo Ah. Ngai ekĩte. Eh, kwĩna kombucha probiotics, Ah. kwĩna muscles ici harĩa nĩ cigũthondekwo, kwĩna nginya aphrodisiac na hoodie. Hoodie. Kwĩna nĩ kwenda ũthondeke nginya tũpanti twa rejuvenated. Tũpanties. Atĩ Eh. atumia atumia mathondekerwo tũpanties na Tũcoke twĩkĩrwo twandĩkwo Boxer. milk thistle. Nona wanio harĩa milk thistle Ĩkũ, ĩkũ ĩkũ. ĩyo ĩyo Ĩrĩkũ? ĩno This one. ĩno In fact, ndikũmĩona. milk thistle nona wagucĩrĩrio woko harĩa hena milk thistle surely Yes. ndũngĩthiĩ handũ hena It's a kĩndũ beautiful kĩngĩ. place. Yes, thank you Na so you much. have good product. The Chocolate, display is nĩko kau, good. thank you. Na dark chocolate nĩko kau Nĩko ũguo. Happy, kau. where is my happy vagina? Happy There, no? vagina ĩ haha. Yes. Yes. This is a product. Yes. This is a product matter. Ĩno nĩtagwo happy vagina. Ehe, Ĩno wĩhakaga after kwenja kana rĩngĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda alkalinity ya virgin, it's not virgin, vagina. Ndũgatume andũ Na mecirie ndĩmwĩra ndũkaracokia ndĩmwĩra na virgin. kũngĩthũka rĩ No ũhũthĩre gaka nĩgagũkenagia mũno gaka nĩ gaceke mũno nĩ kũrĩa ũrathiĩ. Ndakwĩra ti mũigana wa kĩndũ nĩ mũhũthĩri. Happy So this vagina one oil nĩ ya you can- kũ prevent ma infections, eh. So gũkũ nĩkuo tũragĩũkire. You know, this is the gaka nĩ karĩa gakũnungĩra. Eh, ka rose water. Ka rose water. Yes. Ah, that is so Gakuiga good. ũthiũ I can waku see, nĩ oh, mũtheru. carrot seeds Oil, oil. yes. Oh, you are doing it, my dear. Yes, I'm doing You can it. see the sweetness here, the sweet, Sweet almonds. almond, sweet orange, sweet, sweet, sweet. Harĩa nĩ ha sweetness. That Hau is the hothe sweet- nĩ sweetness. Nginya nĩ hathondeki ciĩtagwo face scrubbers. Face scrubbers, twĩna body scrub ĩ hau na ingĩ nyingĩ, na mathabuni maya. Maya nĩ mathabuni maya mothe. Maya nĩ mathabuni, hau, coconut, coconut, gist, hibiscus, hibiscus, rice and lemon, hibiscus, cinnamon, sweet orange, and sex lubricant. Nĩ ndongerera. Sex lubricant. Where is that? Tũmaguta tũrĩa? Tũtũ, tũtũ haha. Na kari ndonire agũrire athire gwĩka atĩa aratua. Eh, ratua, eh, Ari, wow, ũguo this is kwĩ mũndũ mũthondeke. You know, Na I just karanunga wega. I just love the display. Yes, thank you. The display. Thank you is so good. much. Rĩu gũkũ rĩ, nĩ kũrĩ massage. Oh, kũu no nginya ũkĩni massage. We serious? I'm a serious person. You serious? I don't joke. Rĩu koguo gũkũ massage na tũmaguta twĩho twa massage twega. Rĩu nĩ ibuku rĩakwa. Rĩrĩa rĩaku, you know. Rĩrĩa rĩakwa na By the way, tũkarĩhũthĩra. andũ nĩ moĩ nĩ wandĩkĩte ibuku. Andũ ndiũka ĩ marĩa mabuku maya mothe haha, ĩ maya mabuku haha. Can Ĩ see maya from mabuku here. nĩoga andũ mathimĩtĩkaga. Natural remedies. Maya This is mabuku the book. mandĩkĩtwo nĩ Carol your Carol, your health coach, is she's a serious woman. Yes. Nĩ harĩa field yake nĩ ngũrani na ya ciarĩa angĩ. She has Na to talk. ũngĩũka haha nja rĩu to macio tuona haha nja twĩna rĩrĩ handũ ha kũhurũka, na nĩwona shopping itũ twĩkaga na itarũrũ. Haha. So, Ũkĩrora gũkũ kĩra gũkũ mĩhambo. mũikarĩte ihinda rĩigana atĩa? Ĩno nĩ mĩhambo. Nĩ hĩndĩ tũraninire mweri ũmwe. Twetereire kanyeki gakũre tũgoka ũgaikara hau. Ĩno nĩ mĩhambo. Ĩno nĩ mĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩkũ? Pomegranate. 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 Pomegranate, Yeah, yes, icio. So gũkũ nĩ mĩhambo ĩno, gaka nĩ kamint karĩa ngũgũthiĩ gũkũ massage. Akorwo wĩ serious nĩ ũra massage, gũkũ massage na herbs. Nĩ ngũmasanjaga gũkũ, tũthiĩ gũkũ massage na kamint. Perhaps kĩu gĩkũnjĩka atĩa? Ndũgũkĩigua ũrĩa ũkũigua, ndũgũkĩra mwĩroreri ũrĩa ũkũigua. Mwĩroreri, karibu sana gũkũ tondũ What is this? Ĩno nĩ kabagi ĩrĩa ũrathiĩ shopping, woka wa shop gũkũ na ndũrĩ na, tũtirenda ũhoro wa maratathi, so nĩ kabagi ũngĩkua indo nako. Na gaka nĩ kanyamũ karoneka ka discipline. Yes, kakĩndũ kega ũguo. Gũkũ kwĩna ciũmbe irathiũrũrũka ĩ. Nĩ njega njega. Na nĩ njega cihũrĩtie ĩ. Nĩ mboga mboga. Nginya nĩ matũmandiganĩrwo nĩ gaka. Arĩ kĩwona. Ĩ. Arĩ kĩwoni. Nĩ nyamũ rĩahĩtũka. Kabagi kega kandĩkĩtwo thank you nĩ ũndũ wa customer aitũ arĩa Wow, magĩũkaga makagũra. beautiful. Yes, so Beautiful. karibu sana mwĩroreri witũ. Gũkũ nĩ gũkoragwo na massage, na tondũ mama wanyu nĩ angora gũkũ indeharĩirie na ndima busy mũno, koguo nĩ ngũthiĩ ndĩmũ massage. Ndathiĩ ndĩmũ massage na nĩ ngũkuonia handũ hangĩ njikagia mũndũ maĩ-inĩ na mahuti-inĩ. So, you know, those are the services that Yes, you give those your are the customers. services. Twĩna nduka. Of course ũgagĩũka kũrĩa igũrũ nĩ ngũgũtwara upstairs kũrĩa ũngĩthiĩ aromatherapy, hydrotherapy, ciothe nĩ ngũkuonia. Okay, what is the difference between aromatherapy and hydrotherapy? Aroma hũthagĩra mũnungo Oh. na kũ skin gweke kĩrĩa kĩ hau. Ndia wega. Igũ ngũhutĩria kũrĩa Nĩ igũrũ. tũthiĩ. Kũrĩa kuonia beti. Ũkona ũrĩa ũrambata stairs ihenya. Rĩu gũkũ nĩkuo office yakwa ĩkoragwo. Twakinya gũkũ. Oh, this is your store. We don't have to see it. Ndũkũingĩra. Wona wakinya ũka gũkũ gwa Carol your health coach, ũgagĩterera haha. Okay, this is your seat. Ĩ, kĩu nĩ gĩtĩ gĩakwa, no tondũ rĩu Ah, nĩ gako kũigĩte haha gake. Aka nĩ karĩ ndũkae kuma ũguo ũrenda kuga. Mama ngũgĩ nĩ ngũĩ, we nĩ ngũĩ. Gaka nĩ karĩ bam, tiga gwĩka ũguo ũrenda kuga. Kayo gwĩciria ndĩrenda kuga Atĩ atĩa? twanjikaragĩra ũguo. Yes, rĩu gũkũ nĩkuo ngoragwo. Ĩyo nĩ Can shelf see the yakwa ya awards. mabuku na awards ciakwa ciĩ hau ndĩci displayĩte. Gũkũ nĩkuo mũndũ ũkaga hĩndĩ ũreka session, ũrĩa ũrabatara session na Carol your health coach. Wona wa book appointment, ũkaga tũkaria ithaa rĩmwe merĩ. Ũngĩrora haha hena space ya Na hĩndĩ ĩyo rĩ, gwĩkenia. section ĩyo rĩ, nĩ you talk about the issues iria mũndũ Iria akwenda mũndũ nacio. enacio, mũndũ okire na marũngo, mũndũ okire nĩ stress, mũndũ okire nĩ kĩ, tũgaikara haha tũkaranĩria. Ũnyuaga cai, waigua gũtĩnĩka thĩ, waigua gũkoma thĩ. Kwĩna ũngĩ ũrarĩragĩra haha ũguo, o ũrĩa ũkwenda. Gũkũ nĩ kwa gũkũ nĩ session ya kwaranĩria. Ĩno nĩ ofici yakwa. It's a beautiful. So wauma, ũngĩkorwo wĩ nĩ ngũigua wĩna issue na nĩ ũrabatara Na gũka. bathi ya kũmahũrĩra nguo. Ndĩraga therapy yakwa ĩkoragwo na gĩtũmi, nginya bathi no ũkore ĩna gĩtũmi. Yes, so gũkũ gwĩtagwo kwa aromatherapy. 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 Yes. So aromatherapy rĩ, kĩrĩa ngwĩka nĩ atĩ nguoka ngũthondeke na mũnungo na ngũthondeke na massage. Ũgũthondeka atĩa? Tondũ mũnungo ũyũ rĩ, thutha wa ndagĩka nini gũkũ kũigua kwa nungo ũndũ ũngĩ. Gũthondeka na herbs. Oro rĩu thaa ici twĩ nawe, candles icio ũrona cigĩakio What is cia this? gũgũthondeka. This is Ĩyo nĩ kombucha. kombucha ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩnyua wona ndagũthondeka, nĩgetha ũ relax, tondũ gũkũ nĩ gwa kũ relax na gwa kũiga mĩrigo thĩ. So ngũhũthĩra ũmũthĩ, ngũhũthĩra tũmaguta tũtũ twa strawberry, no nĩ ngũkũ massage o we. Oro rĩu, oro rĩu. Alright, thank you. So aromatherapy ngũhũthĩra Ona show nĩ tige gũtinda atĩ ũgĩtũtarĩria. Ĩĩ, no mũhaka ndĩmonie, no mũhaka ndĩmonie. Na hau These are nĩho mũndũ very nice aikaraga seats. agĩthondekwo magũrũ, nĩ tũthondekaga These magũrũ. are nice seat. Hau nĩho gũikara ngĩgũthondeka magũrũ na tũmaĩ tũhiũ na gacumbĩ. Ah, rĩu ũgakĩ relax, warĩkia ũgakoma gatĩ-inĩ karĩa. Ningĩ gũkũ nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ gũikara na nduma. Gũkũ gwĩtagwo hydrotherapy. Hydrotherapy. Yes. Alright, Gũkũ hydrotherapy. ndĩrenda gũkũ rĩu ngũgũthondeka ũguo. Nona ũrĩa kũhana na gũgwatĩria thitima, no rĩu gũikaraga na nduma, Gwatia gũikaraga nĩgetha na kahari nduma. rĩrĩ. Nĩgetha kahari agĩe na idea. Yes, gũikaraga na nduma ĩyo. So ngũka haha ũguo, thutha wa ndagĩka cigana ũna gũkorwo ũkĩnunga ũndũ ũngĩ. So haha rĩ, ngwĩkĩra herbs, na nĩ wona hena nginya mĩkando harĩa. Gwĩkĩre herbs ũguo, ũtoboke haha, ngũtige ndagĩka 30, 20 ũguo, ũhurũke nĩgetha marũngo macoma meke atĩa. Na ngũhũthĩra igata na hũthĩre Epsom salt. Ĩno Epsom salt nĩgetha ũkandũke mahĩndĩ maku na muscles ciaku ciothe cikandũke. Yes. Alright. So hydrotherapy wĩrĩ gwĩka macio mothe. I'm already nĩkĩ ndĩ 24/7. Wĩroreri mama ko nĩ akĩngora ndiuma busy, koguo reke ndĩmwĩke atĩ nĩ kũruta nguo. Ĩni. Ĩĩ. Ndũkwenda ndute makĩora. Ndũkarute, ndũkarute kaharia. How do you treat Nĩgetha your customers? ndĩmuonie customer akwa nĩ rĩu ngũka ngũhe, ngwamba ngũhe slippers nĩgetha ũgue wĩ loose. Ehe. Aya. Good. Njigue ndĩ loose. Waigua wĩ loose. Eh. Ngũhe slippers. Coke nĩ ngũkũhe ũkũkĩruta nginya thogithi. Okay. Tũratũrehe ngũigĩre, tũtikuigwo na kũrehe ngũigĩre na gũkũ. Rĩu kahari ngũkũhoya ũhorie, ũhorie kamera. Mwĩroreri, gũtũhe ndagĩka 2 tu njĩkĩre nguo cia wĩra. Twĩke ũrĩa tũrenda gwĩka. No nĩ ngũgĩkuonia mĩhambu ĩrĩa ngũmũ massage nayo na ũrĩa ngũmũ massage. So yes. Thank you. Okay, so mwĩroreri witũ, karibu sana. Gũkũ nĩ aromatherapy ya R&B, na niĩ njĩtagwo Caro, ya health coach kana tata wa mũrũ. Ndekĩra nguo ingĩ, ndatuĩka ta ndagĩtarĩ. Na ũngĩũka gũkũ, ndikoragwo ndĩ wika, nĩ ndutaga wĩra na mũirĩtu wĩtagwo Purity, na to niĩ nika, tũrĩ aingĩ maigana ũna. Ũyũ nĩ assistant wakwa na ndaiguaga Gĩkũyũ. Purity, salimia wageni tu, wasalimia tu. Habari zenu, naitwa Purity. I'm the assistant. Yes. So, Nĩ ũrenda mũndũ. So wona woka massage kwa R&B, ndukakorwo ũkĩ expect atĩ rĩngĩ no ũkorwo nĩ niĩ ũgũkora, no ũkore Purity, no ũkore Consolata, no ũkore mũndũ ũngĩ. Though on appointment ingĩkorwo nĩ ndĩroneka nĩ ngũkorwo ndĩ haha. Na rĩu tondũ nĩ ndakorwo koguo, assistant wakwa ekagĩra pink nĩgetha akorwo akĩndeithia kũnengereria tũmaĩ, gwĩka atĩa. No gwakinya nĩ kũ massage, assistant wakwa nĩ ariuma, no nĩwe ũndeithagia gũkũnja tũkuo, kũiga tũmaũndũ tuothe na kũbanga gũkũ guothe. So asante sana, Purity. Karibu. Kwa nataka tu salimie watazamaji na wakikuja wakaribishe, si ndio? Karibu. So nitamasaji, nitakuita tukimalizia unisaidie vile unanisaidianga. Asante sana. Karibu. Sawa. So ndagĩtarĩ erĩndĩ. Mama wanyu wa mũrĩo rĩ. Mũthĩtwo rĩ erĩndĩ. Mama wanyu wa mũrĩo, Ngai nĩ amũririkana. Na rĩu ũraikarĩte nĩ tetoro nginya aracimara gũkũ e wika. I'm just Moko makwa nĩ ndethamba, ndathiĩ bafu na ndethamba moko. At the same time nĩ ndoka na customer wakwa kinya, hena customer tũmũragia nĩ ũkwenda gwĩthamba kana ndũkwenda Niĩ gwĩthamba. ndĩthambĩte. Akorwo nĩ ũkwenda gwĩthamba. Arũme tũtiendete gwĩthamba ũguo mũno, ndũngĩtũra ningĩ ũgĩthambaga. Yes, so ũngĩrora gũkũ nĩ ndĩrahũthĩra herbs, ngũhũthĩra mĩmera, ngũhũthĩra etagwo aroma. Aroma nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngũhũthĩra mũnungo ngũgĩ nĩgetha rĩrĩ mũnungo ũyũ No ĩ njikare ũguo. Ĩ, nĩgetha rĩrĩ hakiri ciaku, ndĩrenda kũrurumia hakiri ciaku ciũkĩre. Nĩwonete ndireciria. Ah, rĩu we wĩ customer. macio moru kũrakia mũndũ. So nĩ ngũhũthĩra lavender, nĩ ngũhũthĩra mint na nĩ ngũhũthĩra strawberry. Ĩno bata wa massage nĩ kĩ? Massage rĩ magũteithagia na rĩrĩ, wa mbere nĩ ũgũteithia kũ relax muscle ĩrĩa yothe ĩngĩkorwo ĩna tension, nĩ ngũmĩigua niĩ na ndamĩhihinya nĩ ũgwĩka ũguo, koguo nĩ ngũmenya. Wona ndamenya nĩ haha hena thĩna rĩ, nĩ ngũgũthondeka hau. So nĩkĩo twĩkaga back massage kana foot massage kana full body massage. We ndĩraciria ũkwenda full body massage. So massage nĩ gũteithagia ũ relax. Nĩ ũkũhutia kĩga? No ũkire na ũyũ. Iro we are discussing iro. Aca, rĩu kĩga rĩ kĩhutagio kũrĩa andũ mathiaga happy ending. Gũkũ gũtirĩ happy ending massage. Koguo kĩga niĩ ndirĩ na bata nakĩo, na nĩkĩo wĩna nguo. Andũ matigecirie wĩ njaga, ena nguo ya thĩinĩ, nĩkĩrĩte nguo ya thĩinĩ, na mũthuri akinya gũkũ nĩ Ndĩna gathirarĩ. Ena gathirarĩ, koguo ndarĩ njaga. So ndikũhutia kĩga, ngũhutia part iria ci especially No ingĩenda tension. kũhutia no ũhutie. Aca, ndingĩtĩkĩra, ndingĩtĩkĩra. You know, Ũkorwo ũkĩrĩ mũndũ wakwa. Importance ya waiga. So wa relax. Number 2, ndahingũra pores. Pores nĩ rĩrĩ tũrima tũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa ngothi yaku tũrute gĩko kĩrĩa gĩho, koguo tũkĩrĩkia gũkorwo gĩthigina, gĩthigina kĩu nĩ tondũ gĩa kũruta gĩko kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Tauni nĩ mathĩna marĩkũ wona ndĩnamo ndaruta nguo? Rĩu waruta nguo nĩ ndona nĩ tũgũbatara rĩrĩ, nĩ ngũbatara gũkũhe gapapoti kana ga package ga gũtrim gatumbo gatumbo, nĩ tũgũtrim, nĩ tiguo? No. Nĩ batiĩ nĩ ũbatiĩ kũnyihanyihia nĩ weight. Ũndũ weight yaku yaneneha rĩ, nĩ ũrereherera ũgwati wa gũkorwo na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. So nĩ tũkũnyihanyihia gata kau, na ningĩ ingĩkũhutahutia ũguo no ngũmenya. Ta rĩu nowe ũgũthiĩ ũkĩndaragĩria, tondũ ĩno nĩ connection. Ũmenye honagia na moko maya makwa. No mũhaka ngũhoe rũtha ũnjĩtĩkĩrie na moko maya makwa makũhutie, tondũ ingĩkũhutia ũteharĩirie gũtinda ũkĩigua kĩrĩa kana wĩcirie ũguo ũngĩ. Ũguo ũngĩ Ũngĩhutia njigue ũndũ ũngĩ. Ti gũkiuga ũkĩrĩ nomo kawere gĩcũkũ. Ahana kahari ũrĩa arakena. So ũkũnjĩtĩkĩria hutie moko maya maku, na ndikũmahutia ndĩ ta mũndũ ũrenda ndũgũ nawe kana mũndũ ũngĩtũma kĩga gĩaku kĩrũgame. Ũkũnjĩtĩkĩria ngũhutie ta ndagĩtarĩ. Ũranjĩra ngĩe handabu. Ndĩrenda ũthondeke meciria maku ũguo, tondũ meciria me hinya mũno. Na ngũhũthĩra mĩhambo ya aroma, mũnungo. No igua nĩ kũranunga wega, nĩ njinĩte mũcuma. No ũcio ũngĩũka rĩrĩ, no ũcio ũngĩũka massage? Mũndũ wothe ũrenda kũ relax tu, mũndũ wĩna thĩna wa mũgongo, magũrũ, guoko, muscles, mũndũ wĩna thĩna specific, nĩ ngũmenya thĩna wĩha na tũmenye nĩ ha tũkũhihinya na tũkũhũthĩra herbs irĩkũ. Ici herbs ciĩna wĩra, o mũhambo na maguta mayo na kĩ na kĩ ĩna wĩra ũrĩa ĩraruta. Rĩu harĩa hangĩ gũgũtwara naho nĩ hagũthondeka joints, mũndũ wĩna thĩna wa joints, mũndũ wĩna thĩna wa ona kwaga kũ relax, mũndũ wĩna stress, ona stress nĩ kũrigĩrĩria. Hau mabatiĩ massage mabatiĩ gwĩkwo atĩa? Ũngĩhota kũ afford, ona akorwo nĩ maita merĩ mweri rĩ, it's okay. No akorwo ndũngĩ afford, once a month is okay. So it will help my body to Nĩ ũguo kũnjĩra, nĩwe ũkwĩra mwĩroreri ũrĩa gũgũthiĩ. No wanjĩtĩkĩria moko makwa Wandĩ Ona ndakũhutia. ndĩraimagine atĩrĩrĩ, ndĩraimagine ũkĩmassage gathee kaigua kawega. Ngai! Ah! Rĩu ndamba ndamba tondũ ndĩrahũthĩra herbs, ndamba kũrigitha kũrigitha herbs moko-inĩ makwa nĩgetha cingwatie mũnungo. Waigua nĩ cianunga? Waigua nĩ kwanunga? Na nĩ ngũrigitha hanini tu nĩgetha tũrarie. Rĩu nĩ kũraria ndĩrararia, ndũkaheherwo mũno ndakũhutia. Na ndĩrararia lavender nĩgetha ĩke atĩa? Ĩingĩre thĩinĩ wa nguo. Na wambia kũ wagamba wagamba mĩgambĩre ũraiguĩka ũkĩgamba haha we. Arabu ndĩrenda ũcoke, ndĩrenda relax. Haha hena handũ ha kũiga mũtwe waku wega. Njikare ũguo. Ũngĩenda, ũngĩenda ihĩndĩ no ngũigĩrĩre ũguo, no ngũrutĩre ũguo ũkome. Good, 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 good. So nĩ ngũhũthĩra maguta, na ngũhũthĩra maguta ma strawberry. Haha ũbatiĩ ũige kamuvi haha. Wĩroragĩre kamuvi. Aya, ngũhũthĩra maguta. Nakorwo nĩ ka love. Njĩkagĩre, njĩkĩrĩte karwĩmbo, njagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra karwĩmbo, no nĩ ũndũ wa YouTube rĩ, na nĩ ũndũ wa copyright, kĩndũ gĩtagwo copyright rĩ, nyama nĩ ũgũkira. Rĩu mwĩroreri witũ, gaka ndĩramũ massage nako, korwo wĩ haha kahari no akwĩre kari karanunga strawberry, karanunga wega mũno mũno mũno, na nĩndatukania na lavender na kamint. One Jesu. Nĩngũgũtũrĩra. Rĩu we nĩ ũgũkira, nĩ ũgũkira kana? Ũkĩigua ndĩrakĩigua. Ũraigua ũguo? So niĩ ndĩrenda gũgũteithia relax, nawe nĩ ũkũndeithia kũmenya rĩrĩ harĩa ũkũigua ndakũhutia ũigue hena karuo kana. Ngwĩka atĩa nĩgetha nĩ reduce weight? Kũ reduce weight rĩ, nĩ tũrĩ package ya tummy trimming, eh. Package ĩyo nĩ gũkorwo ũkĩrora diet yaku, no ningĩ nĩ ĩna herbal teas iria cigũgũteithia Ona gwĩka. hau ũguo nĩ haratura. Haha ũguo ĩ. Na nĩ mwĩrĩ wothe. Rĩu thaa ici no ũnjĩre gũtirĩ handũ hataratura. Nĩ ũguo. Ĩni nĩ Hau tondũ hau mũkũmũthũ-inĩ. Tondũ nĩ ũgĩũkire gũkũ rĩ, reke ngĩkũmacanjie na ũmenye ĩkoragwo ĩ therapy nginya kwĩ niĩ ndĩrakũ massage. I'm connecting with you, tondũ nani no ndĩraruta wĩra, nĩ ta gym ĩno, nĩ ta gym ndĩraruta rĩu kwanja tawe ũguo, tondũ wĩ customer wĩna kĩgio. One kwanja haha ũguo, hau he handũ one ũguo. Haha ũguo ĩ. Hau. One hau ũguo. Rĩu tondũ ndikwenda gũkũhe friction, ngongerera tũmaguta tũngĩ. So customer nĩwe ũnjĩraga kwenda maguta maranunga atĩa. Ndĩna ma strawberry, ndĩna ma mint, ndĩna ma lavender, ndĩna ma eucalyptus, ndĩna coconut oil. Rĩu nĩgetha mũndũ oke gũkũ gwa Karo Your Health Coach rĩ, abataraga kũbook kana abatiĩ kũhũthĩra Ĩ, mũtaratara? Gũkũ nĩgetha nona nĩ kũharĩrĩria nĩ kawĩra, koguo nĩ ũgũbatara kũ book appointment. Namba ya thimũ nĩ ya Susan kana ya Purity iria twandĩkĩte One haha hau nĩ comment section. haratura one. Hau. Hey! One hau akanyua mũrwaru. Rĩu ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, kana nĩ haha ũguo. One ũguo. Hau. One ũguo. Na ningĩ kĩndũ kĩngĩ massage ĩteithagia nĩ rĩrĩ, kũhingũra kĩndũ gĩtagwo lymphatic vessels. Nĩ rĩu ta niĩ rĩu ndinda massage kuma ndĩ mwana nginya ndĩ mũgima. Nĩ niĩ wa mbere gũkũ massage. Ndakwĩra Maheni. those people who thought I'm not going to make it in life can't see me where I am. Na ũra massage nĩ tataguo. Ĩ, ndakwĩra. Ngai. Andũ arĩa moigaga atĩ ndingĩthiĩ kũndũ. Ĩ. One hau, one ũguo. Ndĩrenda gũkĩria rĩrĩ, ũngĩona ũguo rĩ, wĩna gĩko gĩ thĩinĩ waku kĩhithĩte thĩinĩ wa lymphatic vessel. Na lymphatic rĩ, nĩ ĩrĩ ngaĩ, nĩ ona ngaĩ ĩrĩa tugaga, rĩu kĩhithaga gĩko ngaĩ-inĩ. Nĩcio Rĩu ndĩrenda ũrenda. gũkĩria, ndĩrenda gũkĩria nĩgetha cihote gũtwara chemical ici ciothe, cithiĩ na guoko ũguo, cithiĩ cikiumaga, nĩgetha ciume na thigino na Ta rĩu ciume. Inyuĩ gũkũ no njũke na mũndũ ũngĩ anjĩke massage kana nĩ inyuĩ mũnjĩkaga? Mũndũ ũngĩ rĩu wĩ trained nĩ rĩu tũtiramenya we Oh, yeah. technicality yake, Arabu tondũ rĩ. tũtiũĩ kana ũka gũkũhutia atĩa na nĩ watunĩha na wĩ mwerũ mũndũ ũyũ, tondũ rĩrĩ wagĩtunĩha biũ harĩa ndakunya. One ũguo ndĩraigua wega ta hiti. Kaĩ hiti iguaga wega? Hiti rĩ, hiti kũringana na atĩ ĩhavaga sex 8 times per day, nĩkĩo rĩu ikaraga ĩgĩthekaga Tũtiarĩkanĩra ũtherie meciria maku. Ĩ? Eh, niĩ meciria makwa nĩ matheru. Nĩ ũguo. One, Ngai. Rĩu ũguo rĩu nĩkĩ ũreka rĩu? Ndĩrenda hingũra mĩberethi. Ndĩrahingũra mĩberethi yaku yothe nĩgetha ĩtware information ĩno atĩ nĩ ũbatiĩ kũ relax. Rĩu rĩ, session rĩ, session ĩmwe rĩ, ĩtĩkaga ihinda rĩigana atĩa? Ndagĩka 30 nginya 45 minutes, no nĩ kũringanaga na nginya ũritũ wa mũndũ, nĩ kũringanaga na mathĩna ma mũndũ ma mwĩrĩ, no tũthiĩ nginya ithaa rĩmwe. Ũrĩhaga, mũndũ arĩhaga kũringana na ithaa? Ĩ, mũndũ arĩhaga kũringana na ithaa. Ithaa rĩmwe nĩ 2300. Na korwo nĩ ũkwenda gũtobokio harĩa ngũkuonia hau hangĩ rĩ, ci hamwe nĩ 2800. Ĩ. Nĩ ũguo. Nĩkĩ ndĩraigua ruo kũu? Ĩ, tondũ wĩna tension ĩhithĩte gũkũ nginya kĩrĩ mũtune korwo no nguonie rĩ, wĩ mũtune harĩa kwĩna tension nyingĩ mũno, nĩ kuga ndwĩrĩgĩte kũ relax wega we. Ndĩrĩgĩte ma. Ndwĩrĩgĩte kũ relax wega. Ũrabatara rĩrĩ kũ relax. Njugaga mbu. Ĩni. Gatheka ngĩrĩga maitũ. Iyo ũguo thiĩte. Ikoroka. Ikoroka. Nĩ hau. Hau mũkũmũthũ-inĩ. Oi Ngai. Rĩu watũma ndige gũtuĩka serious na ndĩ serious wĩra-inĩ. Eh, Kari araigua atĩa? Nĩguo ndĩrarigwo araigua atĩ haha. Kari, this was not meant for you. Ĩ, tondũ kahari ahota gwĩka atĩ no realize. No nyende mũndũ anyite ũguo no noguo njikarĩte andũ aingĩ no mecirie nĩ nyondo ngũnyita niĩ gũtirĩ handũ cihutĩtie. Mũndũ meciria make nĩwe wĩkaga atĩa, mũndũ nĩwe ũthondekaga meciria make. Ũngĩciria atĩ nĩ nyondo ndĩrakũnyita nacio nĩguo ũngĩkorwo na gwĩka atĩ. Na rĩu massage nĩ njega nĩ tondũ wa andũ arĩa makoragwo na erectile dysfunction, arĩa matahotaga gwĩka atĩa, gũkĩria kĩga, tondũ rĩrĩ wa relax ũguo rĩ, thakame ũkĩhota gũcera. Na mũndũ a reduce weight. Yes, o reduce weight nĩgetha thakame ĩyo ĩgathiĩ ũrĩa yagĩrĩire. Na hau hena tension hau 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 ĩyo. Ndenda gũkũra tension ĩrĩa ĩ hau nĩ nene. Ndĩrakĩmĩigua. Nĩ ũbatiĩ ũtindĩrĩre. Ĩyo rĩu harĩa hena tension ĩ ndaigua haimbĩte. Ndaigua he haimbu. Ta ũrĩa wateng'era ũiguaga. Tension nĩ nĩ hakorwo kũnyita nĩ ũnyitanu. Haya, ũngĩkorwo na thĩna wa mũgongo rĩ, nĩwe nĩ ndakũhihinya ũguo nĩ ũkũnjia harĩa nguona warũga nĩ ngũmenya he handũ disk yaku ĩikarĩte ũru. Ndenda ũthikĩrĩrie mũgongo tiga kũnjarĩria. Gũka kĩanda biũ tigana na rũgongo. Kũrũka hau kĩanda kwanja hau nĩ wena tension. Hau. One. Yes. Hau kĩanda nda. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nginya posture yaku, mũikarĩre wayo ĩna nĩ ũtwarithagia ngari mũno. Mũno, ndĩ mũtwarithia ngari nĩ mũno. ũikaraga thĩ na posture ĩho, koguo andũ arĩa matwarithagia ngari mũno nĩ maturagwo nĩ hau hau nĩ ndĩrahaigua hau. Ĩĩ, nĩ hau. Rĩu rĩ haha nĩkĩo heragwo mũndũ have sex three times. Three times a day. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa gũkĩnogora haha mũinainĩrio-inĩ. Yes. Mũinĩrie nĩ ha hau ũrahutia? Hau harĩa mũnyiginyigi. Kwanja hau ũguo hakoretwo hakĩndura hau. One, To hau. be serious. Hau. But ithako ndĩnarĩo one hau ũguo one ũguo. Yes. Ĩkaĩ Jesu wanjendete atĩa niĩ. Ũnjarĩire metha mbere ya thũ ciakwa. Irona ngĩmacanjwo. Ah, tiga. Ũtangĩrĩ na thũ ũngĩkĩarĩirwo kũ? Kahari. Kũigua ũrĩa ũgũkira. Rĩu Kenya ndehorerere. Ndĩigua ũrĩa ndĩrathiĩ. Wĩhorerere hau. Mwĩroreri witũ onawe no ũke gũkũ. Na nĩ tũkoretwo tũgĩthondeka athuri na atumia mĩthemba yothe. Twĩna package ya mũndũ wĩna thĩna wa mahĩndĩ. Oh, ĩno nĩ kũhonia mahĩndĩ. Package na muscles. Package ya mũndũ ũngĩkorwo na mathĩna ma Nĩ rwa we nĩ rwa massage mũthuri mũkũrũ. Ĩĩ. Nĩ ũguo ndĩroiga. Aca, mũthuri mũkũrũ ndangiuga ũguo tondũ ndiamũma ndamũmaca mũthuri mũkũrũ no mũhaka ũkorwo wĩ sensitive ningĩ tondũ mwĩrĩ wake ti ta ũyũ waku. Mwĩrĩ Niĩ ndĩ mũhũnu. We wĩ na kĩndũ rĩu we ũngĩmũhihinya na ithe ndwakĩmumania, koguo no mũhaka ũmũ. Nĩ mũtumia mũkũrũ. Ĩĩ, onake nĩ macanjaga. Yes. Sikwenda kũmacanjwo. Oi! Hau ndaigua ruo nĩkĩ? Tondũ kwĩna tension nyingĩ biũ biũ biũ. Nĩ mwĩrĩ wakwa ũihũrĩte tension. Tension ũkwenda ũkage maingĩ. Yes. Njũkage tarĩ. Rĩrĩa ũgwĩka atĩ rĩrĩa ũkũhota rĩrĩa ũtawarĩkia wĩra kwĩbanga kameme rĩ, the following day rĩrĩa ũnogete biũ ũgoka. Rĩu no tũke hwainĩ nawe. Hie aca, hwainĩ ndĩrakĩndĩkĩrĩ mũciĩ na mũthee. No nĩ ũkĩraga andũ matuĩke discipline. Of course. Nĩ mũrimũ wakorwo mwĩna case ya indiscipline. Aca, aca. Tondũ na ithuĩ nĩ tũgũtũrĩtaga professionally. Tũgũtũrĩtaga professionally. Na ndaigua wega ĩ. Ĩĩ, nĩ ndaigua thakame nĩ ĩracera rĩu. Nĩ ũguo. Ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Ĩrĩa ĩkorwo kanda ya gakĩra nĩyo ĩratuoya video. Kanyanya-inĩ. Kanyanya-inĩ. Na nĩkĩ kĩratũma oh nĩ kũgandũra muscles. Oh, nĩ ũraigua kĩgandũra? Ĩni. Ĩni, nĩgetha rĩrĩ nyonie thakame kũrĩa ĩgũthiĩ na ũrĩa ĩgũthiĩ. He kũmwe ndaigua ruo. Kũu ũraigua ruo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũnyitano. Nĩ kũgunya ũragunya. Niĩ ona ndikũhutĩtie na ndwara. Nĩ rĩrĩ nĩ kũnyitana ũnyitanĩte. Ũguo nĩ kuonania nyuma na ko nĩ ndakĩrio ũmũthĩ. Wĩna thĩna mũingĩ biũ. Ai gũkũ kũngĩ ũrĩoya rĩ? Ndũgĩeterere ndĩkie mwena ũyũ. Ningĩ twĩna mathaa 4. Na rĩu ĩ ndatũraga njũragia ngakũringĩra ikobi kũ. Ndĩrenda rĩrĩ thakame ĩyo nĩ ndamĩonia gwa gũcera no kwĩnayo rĩmwe ĩtukanĩirwo. Ta rĩu gũkũ ũngĩrora ndĩrona kũmwe wĩ mũtune, ndĩrenda kũmĩra ĩhorere na Kaĩ ĩthiĩ kũrĩa ũrakĩringa na kwagĩrĩire. hinya atĩa? Ndiraringa na hinya. Ndiraringa na hinya. Hau rũgongo na ndĩraigua ruo hau ĩ. Rĩu hau rũgongo ngũgũthondeka rĩrĩ wega rĩrĩa ndĩragwĩka massage ya ngingo after warĩkia. Hau ũguo. Tiga. Ĩtarĩ kũhũrwo ndĩrahũrwo. Ndatũraga njũragia ngakũringĩra kũ. Aya njigĩte kabeceni haha nĩ tondũ nani nĩwona mwĩrore nĩ ndĩrathigina tondũ ngwĩrire nĩ gym. Kana gacebeceni ga kũ make sure naniĩ ndigũthiginĩra customer wakwa. Ithuĩ tũtirĩ andũ arĩa mathiaga gũthiginĩra customer matinde makĩmũitĩrĩria gathigino. Tondũ nĩwona ona no ndĩrakĩruta wĩra. Good. Rĩu ndĩrenda gũka mwena ũyũ ũngĩ. Aya anga nĩ ngũmacanjire mũno we. Ona gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Ũkĩte gũikara. Mĩhang'o yakwa yothe nĩ yathira rĩu. Buru nĩwona ũrĩa mũndũ waku ũrĩa mũndũ waku okire. Niĩ ta maka ndiamenyete bata wa massage nĩ hĩndĩ ndamenya. Rĩu nĩ ũraigua? Nĩ ũraũigua? One ũguo. One ngĩkinya kũu ngore makomete. Hihi narĩ ũkĩrelax ma? Mano nĩguo ngĩthũkũmi. Na nĩ wega mũndũ okenjetwo ĩ. Ũngĩhota sawa no ona wĩna njuĩrĩ tũtirĩ thĩna. Tondũ he neck massage, he back massage. Thaa ici ndĩramba gũ focus na back. Na kwĩ mũndũ ũngĩ ũka atwĩre nĩ magũrũ araigua gout kana arthritis ũcio nake no tũkũ massage magũrũ. Na ũmenye tũgĩkũ massageaga rĩu warĩkia haha ngũkũhe ga kombucha. Na haha ndĩna ka dark chocolate. Nĩgetha ũ relax Nĩgetha makĩria. nduĩke wet. Aca ndikwenda ũtuĩke wet, ndĩrenda ũ relax tondũ nĩ magnesium ndĩrakũhe. Magnesium nĩyo ĩteithagia muscles ci relax. Ndĩrona tũthumuni. Ndĩrenda nginya wone maciringi arĩ mo. Wega Ngai. Andũ maigĩte ngũhunyũkĩra gĩcagi. Nĩwe ũyũ rĩu. Nĩ niĩ mwathani ndĩ gĩtende igũrũ kĩa muto. Ndĩrakondorwo gũkondorwo Ngai. Ngwĩreke. Ndĩrakondorwo Ngai ithe witũ. Oi Ngai amũkĩra ngatho na ũgoci ciothe. Na thũ ciakwa mwathani ithe witũ rĩu ciĩ kamera-inĩ. Mwathani macũthĩrĩrie one. One one kũu kwĩna tension. Ndigĩtuĩkire ndagĩtarĩ tension ĩrĩa ĩ kũu. Tension ĩrĩa ĩ gũkũ nĩ ũrabatara gũkondorwo. Ihenya rĩa athuri nĩ kwengea nĩrĩo rĩu. Rĩu nĩndamenya nĩkĩ gĩtũmaga massage marĩhwo. Nĩ wamenya ĩ? Andũ aingĩ mũno no mone tarĩ wastage of time and money. Yes. No ndĩhe massage mũthenya mũgima? Ĩĩ, mũthenya mũgima ona mũndũ ndegũkĩnoga. Onawe mwĩrĩ waku ũgũkĩrega. Rĩu ngatinda ngomete haha. Ĩĩ. We rĩu kĩrĩa ngũgwĩka rĩ, ngũgwĩka back massage, njoke ngũtware handũ hangĩ rĩu ngũtobokie ũhurũkĩre hau. Hau nĩho ũkũhurũka, no ti gũkĩhurũka kũrĩa gwa kĩrĩa. Ti gũkĩhurũka gwa gũkua. Na ti orgasm. Kĩhurũkĩro, tata eci nĩwe Kĩhurũkĩro-inĩ. Kĩhurũkĩro-inĩ. Tata eci nĩwe ugaga ũguo. We nawe wĩna ngaci. Rĩu mwathani aheire thũ ciakwa cinyarire. He kahari. Niĩ ndĩrakĩona tũthugudi. Waigua tarĩ tũthugudi? Ndaigua tarĩ tũthugudi. Okay. Wĩhorerere hau. Na wona ndarĩkia tondũ nĩ moko makwa ngũhete rũtha. O ũrĩa ngũhoire rũtha rwa kũnjĩtĩkĩria hutie moko, kũhũthĩra moko makwa, nĩ ngũkũhoya ũnjĩtĩkĩrie moko makwa makũrekererie nĩgetha ũhurũke. Eh, ndingĩ ndũkandekererie gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Mũthuri na mũtumia no macanjanagia ũũ. Ĩni. Wega mũno kwanja. No mũheane rĩrĩ, you know, andũ magoka gũthoma gũkũ. Mũthuri na mũtumia? Ĩni, me couple, mena marriage certificate, ti ũndehere mũtumia wa ti waku. We nĩ mbia ũrenda kana nĩ kũmenya ũrenda kũmenya nĩ mũtumia? We, wĩra wakwa ti wa gũtharia ihiko. Aca takĩrora ona icio iratharĩtie ndũgũ ũraugĩte itharie. Karĩa gachokoleti ũtige kĩrĩa? Eh? Gachokoleti wĩmumunyĩre, tige bunjo. Ndwakũ relax. Ndĩrenda ũhurũke hau nĩgetha ngorwo ndagwĩkĩrĩra maĩ ma bafu. Ũthiĩ ũtoboke bafu-inĩ. Mwathani nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya. Tondũ ma ndiecirĩtie no kũhane ũũ. No we tondũ wĩ wĩhokeku Ngai nĩ wandirikana. Rĩu na no rĩu twahoria kamera rĩu no ũrĩkie no ũrĩkie massage yothe. Ndamũkũ massage tu mũgongo. So hĩndĩ ĩrĩa warĩha ĩ full massage ũkũ massage nginya magũrũ na nginya ũtobokio karaĩ-inĩ kama kama Nĩ ũkũndobokia karaĩ-inĩ? Ũgũtobokia mwĩrĩ wothe rĩu we. Ĩ Ngai mwathani nĩ ũnyendete mangau. Ũyũ nĩ mwana ũrĩa mwathani wararagĩra. Ũyũ nĩ mwathani Ngai ithe witũ ũrĩa waikaraga nyũmba cia andũ ũrorĩtwo nĩ hinya Ngai. Rĩu nĩwe ũyũ mwĩkĩte ũũ. Uma na ũgoci nĩ ciaku. Rĩu kamũira ngũthondekeire tũmaĩ nĩ ngũkũhe ga kombucha. Na kombucha nĩ gagũgũteithia ũgĩe na vitamin B12 na gagũtũma ũ relax. Na kombucha ĩno nĩ ĩragũteithia nĩ ũndũ wa marũngo mahingũke harĩa matigarĩte na nda yaku. Tondũ ndĩrenda I ndarĩkia. need to reduce weight. Yes, nĩ gĩgũgũteithia kũ reduce weight. Na ningĩ ndĩrenda ndarĩkia gũgũcook ũkome, ũhurũke. Ũhurũke wega. O kaharia kĩnjoyaga. Ĩĩ wĩ toro. No ndũ mũndũ ndakĩnyuagĩra hau ingĩ. Okorwo ũkwenda kũnyuĩra haha sawa, okorwo ũkwenda Njikarĩte oro haha. Thiĩ ngũthondekere maĩ, ndĩrenda Thiĩ ũthondekagĩre niĩ maĩ. njokagĩrie Ngai ngatho tondũ Ngai nĩ andirikanĩte. Nĩ sawa. Reke thiĩ na kahari. Atĩ thũ ciakwa nĩ cirandungata. Ĩĩ. Ũka kahari tũthiĩ tũkathondeke handũ harĩa egũka kũhurũka. Mũrĩa witũ karibu sana. Gũkũ nĩkuo ndĩrenda tũthondekere Ngugi maĩ harĩa egũka kũ relax. Ekũ relax haha maĩ-inĩ. Hydrotherapy nĩ kuga tũhũthagĩra maĩ na cumbĩ na igata nĩgetha ndĩmũteithie nĩgetha ahote kũ relax muscles ciake, a relax mahĩndĩ make na mwĩrĩ wake. Kĩndũ kĩngĩ ngwĩka, kĩrĩa ngwĩkĩra haha, herbs iria ngwĩkĩra haha nĩ cikũmũteithia ahote kũruta akorwo ena gĩko gĩkuma na njĩra ya kĩoro, ĩra njĩra ya mathugumo, kana ahota kũigua kwenda gũthiĩ bata, na nĩkĩo njigĩte kĩoro haha nĩgetha arĩkia no athiĩ kĩoro. So ngũhũthĩra mint, ici nĩ mint ngũhũthĩra njikie hau thĩinĩ. Nĩ ngũhũthĩra lavender, ndĩ lavender mĩthemba ĩtatũ, na yothe ĩtatũ nĩ ngũmĩkĩra haha. Na wona ndekĩra mahuti maya haha nĩ makũmũteithia nĩgetha a relax, nĩgetha akorwo makĩmũhuthĩra mahuti maya. Nĩ ndekĩra, nĩ ngwĩkĩra nginya rosemary nĩgetha Ngugi akinya haha rĩ, e relaxire. Ũngĩũka gũkũ nĩ ngũgũteithia gũthondeka na gũkwerethera nĩkĩĩ kĩratũma ngwĩkĩrĩre mahuti maya. Ona korwo wĩ haha kamera-inĩ no ũigue makĩnunga. Na thutha wa macio nĩ ngũhũthĩra igata bicarbonate of soda. Rĩu nĩ igata rĩrĩa ngũhũthĩra. Igata nĩ alkaline. Alkaline nĩ kuga atĩ rĩtirĩ na acid, koguo ndĩrenda kũnina acid ĩrĩa ĩngĩkorwo maĩ-inĩ na nginya mwĩrĩ-inĩ wake, kũruta gĩko kĩrĩa kĩngĩkorwo ho. Rĩu nĩ igata. Ningĩ nĩ ngwĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Epsom salt. Epsom salt ũyũ nĩ cumbĩ magnesium sulfate wa kũmũteithia nĩgetha marũngo make na muscles ciĩtĩkĩre kũ relax. Ici nĩcio ngũmũsoak nacio. Ndamwĩkĩra mũingĩ o kuga tu ngothi yaku nĩwe ĩhotaga kũgucia gĩko kĩrĩa mwĩrĩ waku wĩnakĩo. Igũrũ rĩa macio nĩ ngũhũthĩra tũmaguta either twa rosemary, ka essential oil ka rosemary kana ka lavender. No ndigwĩkĩra lavender tondũ nĩ twekĩra mahuti ma lavender, no nĩ ngwĩkĩra ka lemon grass, tũmaguta twa gũtũma a relax, tũ essential oils tũngĩtũma a relax. Tũu nĩtuo tũngwĩkĩra ũguo. Maĩ maya nĩ mararu, ti mararu, nĩ mahiũ, no ti mahiũ ũndũ mangĩmũcina mwĩrĩ, ti mahiũ ũndũ mangĩmũcina mwĩrĩ, nĩ mahiũ wega. Ningĩ nĩ ngũmwĩkĩrĩra thabuni thondekete niĩ mwene, ndĩũthondekete na coconut oil, olive oil, sunflower oil, nĩgetha ngothi ĩyo yarĩkia ndakae kuma haha apararĩte. Ndikwenda aume haha e mũndũ mũkararu, koguo nĩ ngũmwĩkĩrĩra. Kaigua ũrĩa kũnungire wega gũkũ gabari cio thabuni ndamwĩkĩrĩra hau nĩgetha make sure e sawa. Rwĩmbo rwĩ gũkũ nĩ rwa kũmũsuit na na chocolate nĩ kau ndamũhe nĩko gaka. Nĩ ngũmũhe kangĩ na arĩkia nĩ ngũmũhe rose water ya gwĩ spray na maguta ma kwĩhaka. Nĩ ngũmũhe rose water na maguta angĩhaka. Tũ candles tũtũ nĩ twagũthaitha tu mwĩrĩ ũcio wake wĩtĩkĩre kũ relax. Nĩ tũranunga wega tuothe, nĩ scent tũranunga wega, nĩgetha ũke ndĩmũrinde haha. Na no mũhaka hakikisha atĩ maĩ maya ti mahiũ mũno, ndikwenda kũmũcina, nĩgetha ndaka agĩũke a relax, oke a relax haha. Egũikara haha ndagĩka 30 kana ndagĩka 60 kana ndagĩka iria ekwenda. Koguo njĩtĩkĩria thiĩ ndĩmũgĩre nĩgetha njũke ndĩmũrehe haha agĩtoboketwo. Thank you. Yes, so haha ndĩrenda ũcokeke mũtwe ũgũkorwo haha. Nĩ ngũhoria maĩ maya. Maĩ maya ndĩrenda ũhutie ũnjĩre kana nĩ mega. Nĩ mega i. Ona tau ũratiga kũndengera. Ndikoragwo ndĩna yakwa ni. Rĩu njikare atĩa? Wĩ haha. Aya. Ũkĩhoirie ũguo. Ngai. Iganie hau ũguo wĩkomere. Kai ndwere thũ ciakwa haha. Rĩu wĩikare hau wĩ Maĩ ma no mongererwo? Ĩĩ, no nĩ ngũkuongerera maĩ. Ngwendaga nĩgetha ndikae gwĩka atĩ kamera-inĩ ngũgwĩkĩrĩra maĩ makinye nginya haha nĩgetha ũcũnge enda ũkome hau. Mũtwe waku nĩ ũraigua wĩ comfortable kana ngũhe gapiro gaka? No he gapiro. Gapiro gaka. Ĩĩ, njigĩre hau. Kau. Ũrehe njohi. Aca, ndigũkũhe njohi tondũ ndirenda ũrĩo. Kari nĩ ũrahũra mbica. Rĩu mwĩroreri witũ ũgũtwĩtĩkĩria mama. Mũndũ araigua wega haha ta hiti. Rĩu ndĩrenda ĩyo, ndĩrenda muscles ciaku na joints ciaku ci relax. Ningĩ ona we mwene nĩ ũrĩa haranunga na ndĩrathondeka ngothi No yaku. anga ndĩna manducio na gũkũ thutha makĩoete mwĩrĩ na kĩrĩa. Tondũ ndikũihũrĩrie maĩ na nĩ tondũ nĩngwendaga twaranĩrie kamũira horetie kamera ĩno. Nĩ ũkuongerera maĩ? Nguongerere maĩ Ĩĩ, nĩgetha nyongerera. ũkome tondũ haha hatihakwaria. Hena mũndũ ũngĩ tũreka. Haha hatirehagwo mĩario na tondũ wĩ mwaria mũno ndũgoke kũrehe mĩario. Haha nĩ hakũhurũka, nĩ sawa? So ndagwĩkĩrĩra maĩ ũhurũke hau, gwĩkĩrĩra karwĩmbo, ũthikĩrĩrie karwĩmbo haha. Nĩ sawa sawa? Hena kĩndũ ngũnyuaga? Ĩĩ, nĩ ngũkũhe kombucha kana tũmaĩ kana kĩrĩa ũkwenda kĩna ti njohi. Ndigũkĩenda. Na kombucha ndĩna ũcũrũ wa mũkio, no rĩu ũcũrũ nĩ mũritũ mũno wĩ hau. Kĩĩ gakombucha? Na kombucha i kari twĩtĩkĩrie mwĩroreri witũ, wĩtĩkĩrie anko wanyu ahurũke haha. Ndagĩka icio ingĩ thate ndĩrĩkuonia aumĩra kwĩre ũrĩa aigua, no kwa ihinda rĩkĩ ndĩmuongerere maĩ nĩgetha Mũndũ no akome akire. ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, ndĩrenda akire na mũmwĩre akire tondũ ndakiraga. Rĩu reke ngũrehere maĩ. Sawa. Nyondo icio ithambio na ihakwo maguta ĩ, ũthiĩ tũgakene maica no maya. Ũraigua nyondo ũgatheka. Wauma ũiguĩte ũguo? Niĩ rĩ, I have now different perspective about massage. No. Tondũ ndĩreciragia atĩrĩrĩ, massage nĩ waganu. Na nĩ ũigua hatirĩ waganu woka hau. Ũraigua atĩa? I feel relaxed. Ĩ kara ĩkarĩa. Arabu rĩ, ndĩ kũu rĩ, nginya ngũigua ngothi yakwa ta ĩroima. Nĩ yoima dead skin. Ĩgũthuria. Nĩ kuga atĩ gĩko nĩ kĩroima. Rĩu ona kĩrĩa kĩoro kĩnene ũgũthiĩ wega mũno. Yes. Andũ arĩa Arabu mena rĩ, constipation nĩ ndĩmarindaga hau ĩgathira. Ĩĩ. Hĩ, arabu rĩ, handũ hau ũguo rĩ, Eh, ũraigua Na ũrelaxĩte ngothi yaku ũguo, na yagĩcenjia. ĩĩ nĩ ũguo. Ĩĩ. Arabu hena kũndũ kũmwe ngũigua ngĩrarakĩrwo. Ĩĩ, kũrĩa rĩu kwĩna kũngĩkorwo na handũ hacunuku kana kũndũ kũngĩkorwo na gathĩna. Ĩni. Tondũ Nginya kĩĩga-inĩ. Aya, kĩĩga nĩ kĩagaga. Ĩĩ nĩ waru. Ndiĩ kana nĩ gwĩthũa ndĩrethũĩte. Ngai. Ndakena You know I have enjoyed. Rĩu nĩndaigua gĩtoro. No rĩu ndĩ ndagĩtarĩ no rĩu ũrakuga koguo Ĩĩ, nĩndambia rĩu wambĩrĩria gũtake serious kũguo rĩu. ũngĩ ndĩrenda gũkũhe gacai kanini tu ga gũtũma relax na gakũrĩkĩrĩria ngũkũhete indo hehu no rĩu ndĩrenda gũkũhe kĩndũ kĩhiũ kuma ũrugarĩ-inĩ na nĩ wathigina wona nĩ wathigina Ĩĩ ndathigina. Na nĩ rĩrĩa Nyenda ngwĩkĩrĩire ũgũcekere menge. hĩndĩ ĩrĩa ngwĩkĩrĩire rĩ ĩ kaina kaka kahewa gaka wakonia gũita. Eh, Kaona ta ndaita nawe. Ĩndo nyue gacai Ĩno- ĩno nĩ kahaboti indo ĩno. ndakũhe kaguava. Gaka nĩ kaguava. Nĩ maya mahuti maya ndakũhe guava, ndakũhe mũcege, ĩĩ ndakũhe mũcege na ndakũhe Karahingũ kaĩ karahingũra. Ĩni ũmũthĩ ũrahingũka, ũmũthĩ ũthiĩ mũkiho gũtiga angĩkorwo nĩ wathuria. Angĩkorwo wa ndore no wohoka. Na ndakũhe gakombucha wĩ kũrĩa ũguo ndore-inĩ ĩrĩa. Hey, na wanjĩrire wanjĩrire atĩ we ndũnyua cai wa iria. Niĩ ndinyua cai wa iria. Thiĩ ũyũ nĩguo cai wakwa, gũkũ nĩkuo tũnyuaga, ũyũ nĩguo cai ũrĩa nyuaga wa Na mahuti. ndũmicaga cukari Ona kana tũmacani. ndimicaga, mahuti maya nĩmo nyuaga niĩ. Eh. Koguo nawe nĩ ũringaga ndore wega. Ndore rĩu na kũringa ndore o mami witũ akwĩrire mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũringa maita ikũmi, maita maigana? Maita 25 o mũthenya ũmwe. O mũthenya. Good. Rĩu wĩ karibu Me, I sana. feel good. I appreciate everything. Karibu. No kena This is so surprise. beautiful. No rĩu ndĩna kĩeha kĩmwe kahari nake. Tigana na kahari. Rĩu wainũka ũguo. Kahari nĩ mũndũ ndũngĩ. No twarĩkanĩra kahari ekũiga kamera arĩkia no ti ũmũthĩ kana rũciũ rũngĩ oke ndĩmũthondeke. No Ona kwanja amũthondeke. gũkũ kũmondoraga. Ĩ, ũraigua wega. Ndakĩigua wega mũno. Yes. No tũcokere rĩngĩ. Ah, we nawe mũndũ ndũgũkĩũria. Atagũcithambio. Ndaiya kwa maguta. Ĩ. That's so good. Ndaigua wega. I'm just feeling like I'm Ũgũkũigua gatoro hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ũgũkoma na no ũkorwo rũciũ nĩ ũkera mwĩroreri ũrĩa waigua gũkũ ũgũkĩra ũkomete. Bathtub ĩyo ndakũrikia nĩ ĩtũmaga mũndũ acũnge wega, andũ arĩa makoragwo na mathĩna ma gũcũnga tondũ magnesium nĩyo ndagwĩkĩrĩra na magnesium nĩ ya kũrelax. Yes, nĩ nĩguo ndĩraigua thaa Horia ici. kamera ĩno tũthiĩ. Thank you so much. You know rĩ, mũndũ ndĩhĩre warie na karo njũkage gũkũ na mafansi ũndĩhĩre ta Na mani. no ũrĩhĩre mũciari waku, no ũrĩhe mwendwa waku, rĩhĩra mamu wanyu oke achangamke gũkũ. Kwĩna mũndũ ũroke ũrarĩhĩire sister yake birthday yake ya 52nd na aroka gũkũ arachangamka. So yes, gũkũ wĩ karibu mũno mwĩroreri witũ. Oka tũchangamke gũkũ, we get healthy and stay healthy. Ũkiuma gũkũ ũngĩkorwo hena handũ haratura no ũkorirwo rĩu wĩna rwaku. Na nĩ tũkĩrĩ session, nĩ ngoragwo na session inya cia mũndũ wĩna thĩna wa gout, marũngo, arthritis, agoka maita mana mweri. Ta imagine ũguo waigua maita mana mweri. Ũgĩthondekagwo specifically tũrorereirie hau haratura nĩgetha heke atĩa. So andũ acio me kũraihu marũhĩre mamu wao na baba wao moke mathondekwo. Na karibu sana, karibu sana anytime. Namba No nĩ mũthondeke ona kĩnyũthi gũkũ ĩ. Waigua nginya kwenjwo. Hi, we nawe. Njuĩrĩ ciothe. Haha ũikarĩte rĩ tũthondekagĩra magũrũ. Mũndũ ũrĩa ũngĩũka na ndarenda kũruta nguo nĩ harĩ ũrĩa angĩthondekwo na karaĩ magũrũ. Ũngĩthiĩ YouTube channel ya Karo ya Health Coach ĩrĩa njerũ nĩ ũkuona karaĩ kau na ũrĩa gathambagia mũndũ. Ĩĩ. Thank you. Waheana namba cia thimũ mũndũ ũngĩenda gũka agĩũka Namba cia thimũ ũngĩenda gũka gũkũ, gũkũ nĩ Thika town, haha tũrĩ nĩ Thika town ĩrĩa ĩtagwo section 9. Wakinya roundabout tiga ĩrĩa ya mbere Gatitũ, roundabout ya kerĩ ĩrĩa ĩna kĩnanathi yandĩkĩtwo karibu Thika, ũgũthiĩ mwena wa Shell petrol station handũ ha gũikũrũka na kũu igoti-inĩ. Shell petrol station, kuma Shell petrol station kwambata ũguo ndĩkinyĩte mita 500, ndĩkinyĩte mita magana Gathe gũkũ nĩ matandatũ. taũni biũ. Nĩ taũni biũ biũ, na kĩbaũ nĩ ũkuona ngĩti nĩ ya ngirini kwandĩkĩtwo R&B get healthy and stay healthy with Carol your health coach. Nĩ ũgũkora services icio ciothe twakwĩra, no imwe no mũhaka ũkĩbook in advance nĩgetha tũkorwo twabanga, na ũngĩkorwo nĩ ũrabatara kũbook namba nĩ ĩno. Na ningĩ haha comment section Ngugi nĩ ekaga wega mũno, nĩ agũpostagĩra andũ arĩa othe tũrutithanagia nao wĩra. Angĩkorwo ici igĩrĩ citiraingĩra tondũ ciĩ busy mũno rĩ, ndũhũre wengi na wengi na wengi nginya ũtũnyite ũtwĩre ũrenda gũka gũthondekwo nĩgetha tũtuĩke andũ a gũkena. Nĩwona haha nja nĩ tũhandĩte nyeki, twetereire hanini mũno ĩkũre. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yakũra nĩ ngakuonia ũrĩa ndĩrathondeka na magũrũ maku, ũgũka ũgatembea nyeki-inĩ magũrũ matheri nĩgetha tũtuĩke a kũhonia through nyeki. Sawa sawa. So karibu Makwa nĩ sana. mathera biũ. Ningĩ no ũthiĩ website-inĩ itũ www.rnb.co.ke, rũrenda-inĩ niĩ njĩtagwo Carol your health coach. YouTube channel yakwa nĩ yatharirio. No rĩu Ngai rĩ, Nake Ngai ndĩrahingũrire rũ ĩngĩ. ta maka ndĩrahingũrire ĩngĩ. Ĩni ndũmerere. Ĩna 173, koguo tũthiĩ tũtuĩke Kuma 178. 20,000 Kuma subscribers. 20,000 subscribers. No rĩu Ngai nake rĩ nĩekĩte ũguo. Ũthiĩ Carol your health coach, Carol your health coach, tondũ unfortunately video iria ciothe cirarĩhwo imwe nĩ cirorire, no nĩ tũgũgĩthondeka ingĩ. Please subscribe, subscribe, subscribe na ũgĩshare, nĩgetha kũu njaragia na rũthiomi rwa Gĩthũngũ na rwa Gĩthwaĩri, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma maũndũ maingĩ. Kũrĩa nĩ ndĩrathomithia, hau nĩ ndĩrathomithia ũhoro wa mũmera wĩtagwo gathenge. Nĩ gathenge? Mm. Ĩĩ, na ũngĩ Aca, nĩ ũkũnyonia. Na ũngĩ wĩtagwo mwenda nguĩko. Thank you mũno mũno mũno. Ngai akũrathime. Amũtico ngĩndamũthũire. Ngai Najua Kikuyu was akũrathime. so rich with words. Exactly, na nĩ noticĩte kĩrĩa gĩothe mandĩkaga matiarĩ thoni, ithuĩ nĩthuĩ tũreĩkĩrĩra thoni. Ndĩroririe mũthuri mũkũrũ nĩkĩ gĩgũtũma mete mũmera ũmwe mũrũnganake, na twaka tweka research nĩ wa kũrũngaria maũndũ maya, so nĩ moĩ nĩkĩ matiahithaga nĩ mũrũnganake, mwendi nguĩko, gathenge, hizo zote. Mwendi gwĩko nĩ gwĩka atĩa? Nĩ mũtĩ wĩtagwo ũguo, nĩ mũmera wĩtagwo ũguo. Nĩ wa gwĩka atĩa? It's an aphrodisiac, gũtũmaga mũndũ okie hau hau. Ndũkĩnjĩkĩrĩre. Wagĩtinda ũkĩnjĩkĩrĩra. Ũcio wĩtagwo gathenge naguo na Gĩthũngũ wĩtagwo honey goat. Ĩĩ. Honey goat. Yes. Mbũri yũkĩtie. Yes. Tuonane cwe wengĩ nĩgetha tũgũthomithie mangĩ maingĩ. See you next Carol, time. health coach. Nginya hĩndĩ wengĩ, karibu sana, bye bye. Thank you, God bless you.